Gikundi giki rungu rwa Nyandarua County Professional Forum gikuruhanĩtie athomi matiganĩte kuma kaunti-inĩ ĩno maugĩte kũrĩ na mĩeke mĩingĩ ya wĩigithia kaunti-inĩ ĩno ĩndĩ gũtikoretwo na rĩera rĩega rĩa wĩigithia. Gũkĩrĩ ũguo marateta kumana na gũtĩrio gwa kĩgomano kĩrĩa kĩrarĩ gĩtabanio gatagatĩ ga tarĩki 7 na tarĩki 9 mweri-inĩ wa kanana, amu kĩrarĩ gĩcokanĩrĩria mũingĩ, onjoria na aigithia kuma sekta-inĩ itiganĩte muoroto-inĩ wa gũkũria meciria na gũtura mĩeke ya mawĩra. Gavana witũ Dr. Kerry Badilisha nĩ arakanjire event ĩno, nĩ tũgeretie kũmũria nĩkĩ na itũmi iria tũhetwo kũringana na ithuĩ tutiganĩire, na tukamuria na gĩtĩo gavana witũ, tafadhali etikira event eno ithie na mbere nigetha jeshi ya Nyandarua maratwĩta majenzi youth airetu na anake itu mahote ku benefit thĩinĩ wa opportunities cia manufacturing, opportunities iria ciothe cingĩarehwo nĩ conference ĩno. Magitongorio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wao Engineer Stephen Karũnga na Macharia Mũkuha ũrĩa nĩwe mũtabarĩri wa mĩhang'o ya gĩkundi gĩkĩ anyitĩte miaya nĩ morotete gavana Kerry Badilisha makiuga atĩrĩtie kĩgomano kĩu ategũkuruhania ikundi iria iranyita itemi harĩ gũbanga na gũthagania igongona rĩrĩ, na ũguo aikari a Nyandarua nĩ mekũrwo nĩ mweke wa gũcemania na aigithia. Nĩ twari tusaine deals, investment deals kuma kuri andu ana nja wa bũrũri arĩa maciarĩirwo Nyandarua, kuma kuri andu bũrũri-inĩ ahũria arĩa makoragwo mena iganda. Nĩ twari tusaini deal makĩria ya 20, na deals icio twarora twĩka mathabu maitũ ciarĩ cia makĩria ya mirioni 800. Koguo nĩ twari tu benefit no horo ũcio wa horo wa gũkorwo mbeca ciũka Nyandarua. Marenda thirikari ya Nyandarua ĩteanĩrie itua rĩu na manyitanĩre na anyiti itemi aya nĩgetha kwandandũra ũtonga wa kaunti ĩno. Tũreũria gavana witũ ecirie ũhoro ũcio rĩngĩ, gũkanja events icio tutigwĩtĩkĩra, tũkwenda ete andũ othe ũrĩa tũrageretie gwetha andũ acio othe tũcoke, tondũ nĩ tũrenda tũkorwo ũhoro ũyũ ũgĩthiĩ na mbere nĩgetha andũ aitũ mone mawĩra, nigetha own source revenue ya Nyandarua ĩthiĩ na igũrũ yambatĩre, na nigetha mama mboga na arĩmi arĩa angĩ othe mone gĩa kũrĩa na gĩa gũsave. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua, niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra.